okite nigetha atwakire mithingi turingi na ritwa ria Ngai rirogoco kiugo kiega muno Isaia 54 kamuhariga 11 na Ngai arogoco ni kiugo giake kiega na ni twamwamukira agiuka gutwikira hinya na gutwakira mithingi mirumu ritwa ria Ngai rirogoco ngimwendithiria muthenya mwega muthenya wa Odi nejo mwe mwitambo-ini kuria thika kuria thaya kuria ndirari na ndiratumwo ngeithi muno inyuothe muigwe muiganeire na asanteni sana ni kwarahuka muri mitambo-ini na riu nejo ringuko nginyitanira na ndagitari Morris Waceke thutha kahinda gatari kuraihu tukimurika ngatheti ona kuhutia mamwe ma maria makimotetwo rangi thiini wa ngatheti citu no itanambia mau no wega hutie tu oro uthio wa ngatheti citu na muno muno ni urahutia horo wigie report imwe tuhaririirio ni andiki aito a mohoro igie mbura ya El Nino ni tuko tukihutia macio no ngatheti ya The Standard ngirora ngumihuthira online kamwira nyitete ngatheti ni ndirona ni irikitie gukinya thiini wa studio ngatheti ya The Standard irauga massacring loom as NHIF changes begin mutaratara uyu mweru thirikari irokaga naguo ni ukuonia andu amwe murango makiumagana na mafuto mawira na undu ucio ni wambiriirie iyo ni ngatheti ya The Standard niguo thio atondo thuthuria wea wikitwo ronania kigeranio na maumirira maya marakorirwo makirekererio kiumia kihituku marari na mahitia na riu aciari ni matetete muno na magatetia honge cia kumaka kigeranio ruhonge rwa NEC makauga maumirira macio ri ni marari mathoge na nituonete makaya macio thiini wa social media na ngatheti ni na ma television maitu na ndirona no marenda aciari undu wa biorugamio ni kuri na maundu mangi mari ngatheti-ini ya Standard na ni macokeretwo ngatheti-ini ya The Daily Nation tukumarora reke nguthuke ngatheti-ini ya The Daily Nation irauga court suspend new health plan ni horo cio ndakura mutaratara wigie ugima mwega wa mwiri kweheria NHIF na nigetha tuhuthire SHIF na riu undu uyu ni wambite kurugamio ni igoti ni tukurora tuone itumi ni iriku how kianda up for sale state seeks to privatize 11 parastatos ni horo wigie kumirwo ni mathina oro maingi na ni yambirie gukorwo ikienda kwendio oro gatene guku ni kwa micemanio maingi ya githirikari ikoragwo igitafanirio undu ungi ni ta ana kambuni ingi ni ta Kenya Pipeline Company KPC National Oil maya mothe ni tukurora tugithie na mbere ni mamwe maria mari ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi horo wigie iguo mbura ya El Nino gukorwo kigumira county stiganete ono nayo ndamiona na governors ni mauko magikiamukira mbeca wa cia muigana wa ciringi bilioni 10 ni undu wa gwithagathaka na gukorwo magiteithiriria andu aria mahutitio ni mbura ino ya El Nino ni ukuririkana muthenya wa ira ni kurari na mucemanio na kigomano gia cabinet secretaries na ndionio mwaririria wa thirikari mundu gwitwo Hussein Mohamed agigitariria thiini wa mucemanio ucio reke twarebe tumurike tuone niki kirakunukire thiini wa mucemanio ucio ona uria akenya mehariirie hari kuhurana na mathina mamwe ma maria mareyumiria hari mbura ino thiete na ngatheti-ini citu tukuhutia thutha kahinda gatari kunene no muno ni hathara iria ithiete na mbere na kugumira a Kenya aremi andu matiganite ndemu cikienda kuna njui cihurite andu ingi magatharithirio cikaro biacara igathuka na mareke twambe tumurikirwo ni riboti itamburukitio ni mundu gwitwo Wambui wa Maina na thutha ucio ni ndiracokereria tukingira imwe kwa imwe hari kuhutia ngatheti citu Oriri mbura ya El Nino irathie na mbere na guthanda na icigo itiganite cia bururi riu kirehe wagagu mwena wa Pokot ya ithwiro kuria matuika mambiririe kuoneka oho mbura ino ikigiriria aikari gukira barabara-ini na kuguciriria mihango ya ukui gutharara kuringana na aikari ya guku marauga ati ni marona tiri ukenyuka ukahora na hau makagia na guoya makiria na sasa hii mnyonyoko ya ardhi ambayo ilikatika mbeleni, wakati ile ilikatika huko Nyarkulian, huko upande wa Cheptongo huko,
na ilikatika, inji ilikatika kwa sababu ya mvua mingi. Uthuthuria uria wikitwo ni ithwe onanite ati andu aria magomeirwo ni matuika maya mathamire miena ingi iria itaraiga mioyo yao hatikaini. Riu waikari aya magikia ritana kuri thirikari nene imateithiriria kuhonokia indo ciao na imethere kundu kungi meguikara hatari wagagu wothe. Tunaomba sasa serikali ya kaunti atusaidie kabisa, tupatie ngaram, tupatie hii nini ambaye na ire wonona barabara iria andu na ngari mahuthagira ni cithukangitio kuona ndaraca cia gukirira ni cikuitwo ni mai maya. Aikari a mwena uyu aria mendagia mahiu niguo mone kindu miuko-ini yao ni maikitie ritana kuri thirikari nene yuke kumateithura kuona mbura yathie na mbere na kura ona irio cia kuria matirionaga. Mimi nina hizi viongozi wetu kama Elijah Memusi, tunaomba aingilie kati hii barabara ya Lorngoswa, maana imekuwa changamoto sana kwa sababu ya kuna watu ambao wanategemea hii soko la bisi na hawana nafasi ya kuingia katika eneo hilo. Na kwa mwena wa Shulinge na Nkurunga Kajiado ya muhuro mihango ya ukui ni thararite kuona ona barabara iria mahitukagira tingikirika. Na mvua ananyesha sana, anakuja kusaidia sababu ya hakuna mtu anaenda soko. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Wambui wa Maina. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũkũingĩra mwako ĩmwe harĩ kũhutia ngathĩti citũ, na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Iguo nĩguo ũrona igũmĩire Akenya aingĩ, andũ mena igĩrĩko, andũ nĩ mararĩra na magakaĩra thirikari, na tũtikĩũĩ ĩkirĩte nĩkĩ, nĩ tondũ mbura ya El Nino ti emergency nĩ ũndũ watarĩrio na ũgakorwo ũgĩtarĩrio mũno nĩ andũ arĩa mathuthuranagia na rĩera, na ũguo nĩguo gũkĩhana. Na ira ndauga nĩ kũrarĩ na kĩgomano kĩu, na nĩ tũkuona mamwe ma maũndũ marĩa marakunũkire thĩinĩ wamo, na ici ngathĩti tũgũthathaũra. Hari gatheti citũ mwiroreri witũ na muthikĩrĩria witũ, karibu sana thĩinĩ wa Muthingi TV. Nĩ tũraigua tũtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Thank you. Asante. Na tũnyitanĩre hamwe tũkĩmuramura ngathĩti citũ. Nĩguo. Asante sana. Karibu. Kiambu no kwega? Kiambu no kwega. No mbura. No mbura. No inyuĩ mũtihutĩtio nĩ mĩiyũro? Aca, gwitũ tikuinamu. Kiambu ĩ igũrũ. Wanjĩrie ĩtagwo topography. Ĩtagwo topography ya Kiambu. Yes. Ĩrĩa ũkuo no njokerie thirikari ya Kiambu ngatho na njĩra ĩno. Nĩ magerete kwa unclog drainage system, na rĩu kũrĩa maĩ mangĩũka ma affect andũ nĩ maroka makahota gũflow wega. Ningĩ ndĩ marge pisi ĩrĩa marathiĩ nayo, kaingĩ marathiĩ maka unclog drainage no kaunti ingĩ nĩ iragirĩka. Otoguo wona andũ aingĩ mũno nĩ marakaya tondũ mbura ĩno nĩ kũmahutia. Ona arĩa marĩ topography-inĩ imwe cionekaga irĩ favorable, nĩ kũrĩ ndemu thĩinĩ wa kũndũ kũu cikaro-inĩ icio, na kũrendekana ndemu icio nĩ njihũru na no cikorwo ikiuna anytime. No nĩ tũkũrora macio tũgĩthiaga na mbere. Ndĩrenda tũingĩre mwako ĩmwe harĩ kũhutia ngathĩti citũ, ngathĩti ya The Daily Nation, oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Woni waku no twandĩkĩre twĩ live kũhĩtũkĩra Facebook itũ, page itũ nĩ Muthingi TV. Still no hũthĩre itũ ya YouTube @Muthingi TV, na no waranĩrie na ithuĩ. Page yakwa nayo nĩ Muthoni wa Wambũgũ. Nyarari kũrĩa mwena wa Facebook, Twitter, Instagram ona TikTok, wothe nĩ Muthoni wa Wambũgũ. Nyarari. Ngathĩti ya The Standard ũmũthĩ tarĩki 28th of November. Ũmũthĩ nĩ wa kerĩ, nĩ Tuesday. Wanjĩra nĩ terrific. Nĩ terrific Tuesday. Ĩkoragwo buy one get two.
Ngathĩti nĩ ĩrahutia ũrĩa bũrũri ũgĩtarie mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Morris, na ũndũ wa mbere ngathĩti ya The Standard ĩrauga nĩ mass sackings loom as NHIF changes begin. Health Cabinet Secretary Susan Nakumicha has told health fund workers their jobs are not guaranteed in the new scheme. In 2 months, those to leave will receive their letters. Ino nĩ ndũmĩrĩri ĩtarĩ njega ona hanini, na ndiũ nĩkĩ Cabinet Secretary nĩ maroneka makĩhinyĩrĩria mĩario-inĩ yao rĩ, matironeka mena ngoro ya Wanjikũ. Na ũndũ kĩrĩa gĩtũma njuge ũũ, you can imagine a whole Cabinet Secretary akĩmwĩra mwĩharĩrie-inĩ mũkũbutwo wĩra, nĩ tondũ ndĩrauga ũguo nĩ ndĩrathikĩrĩirie mĩario ĩngĩ ya Cabinet Secretary ũgwĩtwo Alice Wahome igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Kĩrĩma, akĩmera thirikari ndĩrĩ na kĩhonia kĩanyu. Mũgũnda ũyũ nĩ wa family ya Kĩrĩma. Maferari nino tukorwo na SHIF na gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ njũĩ gũitũithiranĩria ici wega, na rĩu kanya nĩ gaku nĩ tondũ ũndũ ũcio no ũhutĩtio nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Court suspends new health plan. Nitwambĩrĩrie na Standard. Karibu sana. Thank you muno. Kenjuge ũndũ ũyũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Twerirwo thirikari ya Kenya Kwanza. Yes. Nĩ ya gũ create employment opportunities. Na rĩu haha nĩ tũrona CS witũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Oh yes. Madam Susan. Okĩte na news citarĩ njega kũrĩ aruti a wĩra. Na nĩ tũrona akiuga atĩ in 2 months time nĩ gũkorwo akĩrũgamia andũ aingĩ mũno wĩra, ona gũtuĩka hau thĩinĩ nĩ ndona atĩrĩrĩ kũrĩ amwe megũkorwo magĩtwarwo mwena wa public service tũrĩ nginya thaa ici nĩ marathiĩ na mbere na kũlaunch. Tarĩu kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ tũrona gavana nĩ arathiĩ kũndũ kũingĩ akĩlaunch thibitarĩ. Susan rĩrĩa merĩga kũrĩa Laikipia nĩ mahingũrire thibitarĩ I think level 4 kũrĩa na Rumoro. So ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ tondũ nĩ kũrahingũrwo other branches rĩ, andũ aya maroka gũkũ kwa SHIF tondũ NHIF nĩ ĩragĩcenjia rĩ, nĩ amekwandĩkwo kuo angĩkorwo ũyũ nĩ mabutwo. So ona no ũkĩrigwo bũrũri witũ ũrakũra na njĩra ĩhana atĩa angĩkorwo tũrathiĩ na mbere na kũnyihia human resource na nĩ tũraka infrastructure. So andũ hau hena kizungumuti na andũ nĩ maratukanĩrwo na njuge nĩkĩo ũrona tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation igoti nĩ rĩrambire rĩrarũgamia mĩbango yothe ĩgiĩ kũ implement o mũndũ wothe nĩ arabatie gũkorwo rũhonge-inĩ rwa NHIF kana SHIF. Although na igoti rĩragia atĩrĩrĩ it is illegal niĩ itarĩ mũbango-inĩ ũcio ndĩ Mũkenya ngorwo ngĩthiĩ thibitarĩ ngaimwo ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa constitution itũ everyone has a right to good medical health care na accessibility ya gũthiĩ thibitarĩ na athondekwo. So plan ĩno ĩrarĩ atĩ kila mtu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti plan njũru akorwo mũbango-inĩ ũcio, nake he mũndũ ũrathire igoti-inĩ araiga it is illegal kũdeny mũndũ services, health services angĩkorwo ndarĩ mũbango-inĩ ũcio na maũndũ mangĩ maingĩ. Agency ĩha ya gũkorwo tũgĩcenjia ũhoro wĩgiĩ NHIF yũke SHIF ĩretwo Social Health Insurance Fund, na irangĩona ngathĩti ĩrauga nĩ kũgayũkania gũkorwo na category Morris nĩ abatie kwamũkĩra motungata maya tondũ nĩ vulnerable. Rĩu ĩratũcokio maũndũ mangĩ tuonete gĩthomo-inĩ kwamba gwĩka ũthuthuria ũkono ũyũ rĩ ndarĩ kĩndũ nĩ arabatara ũteithio wa naihenya. Agency ĩno ya gũkorwo tũgĩcenjia NHIF to SHIF nĩ ĩrĩkũ? Kĩrĩa tũrabĩrwo haha kana kĩrĩa kĩrabĩrire gũtinakorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation na gũtiĩkĩtwo piloting. So ĩno nĩ nyamũ enrũrwo bũrũri wothe at once autonomously. Rĩu public participation nĩ ĩrarehe thĩna tondũ Wanjikũ kũrĩa macinani ona kwa mũndũ ũtarĩ ũraigua NHIF nĩ ĩracenjio
ituike SHIF. So our president ni aragiriro aria mamu advise and especially more so to do with the sector ya health. Andu aitu mathi matho so we are failing. The government has failed. Okay. Nitugeterere tuone maria magukunika no horo ri okiriho ni ati ngathiti ya The Daily Nation ire kirohoro ikauga undu ucio ni wambite kurugamio. I don't know until when. Ni rarugamithio nigetha nginya uria twarite petition iyo yabe ithikiririo na mefange wega ititamaino wega. Oh yes. Haya, thank you. Undu ungi we ngathiti ni no ri tugiuka ngathiti ya The Daily Nation ni horo wege mainie na kwendio kana kambuni imwe parastatus imwe koretwo ire cia githirikari ituike privatize kana cituo cia andu kiumbe parastatus imwe ta Kenya Pipeline ikoretwo ire parastatus cia githirikari, KICC ikoretwo ire ya githirikari ni imwe cia haha up for sale. State seeks to privatize 11 parastatus. It sinks in supporting operations at some of them every year. In the move, the Treasury announced plans to offload shares in 11 state-owned enterprises. Yabere ni moya rice mills. Ntumioe. Ino koragwo ri parastatus ya githirikari ni ya mucere. Ni ya mucere. Kejuge it's a good move. Tondu parastatus ici nyiki motive kana kiria giatumire ciko si founded. Yes. Ni kurehera thirikari income na ni ciakinyira handu ni undu wa poor management, corruption in our country, cigicoka thi muno cikihana ta cia corrupt. Riu ukirora kundu ta KMTC no jokerie the last regime yaratokario ni our beloved president Honorable Uhuru Muigai Kenyatta ni athire ku KMTC na revive. Riu ni tuona nginya ni kindu kinia kinini ciragira thirikari ni kinini muno. So the moment yatuika privatized ni gukorwo igicaria nginya market ona mabũrũri maingĩ ma nanja na ikorwo na new management na ikorwo ona ikiabsorb andu aingĩ muno create job employment. Taru ni tuonete most of these parastatus nicio ciarĩ cia mbere guka na scheme ira tuigua ya lay off andu. Retrenchment scheme. Andu aingĩ muno magibutwo mawira tondu ciaremirwo ni kurani. So cieketwo uguo ni gukorwo generate a lot of income into our economy, ni gukorwo absorb so many people na njire ti njuru. Ndira ngwiragirira kuona riri rucini rwo muthe no guuga nima nyingi ni ciagire kinya mine ukarigwo faida ikiumaga kukuri wathi thirikari na corruption thondeka mbeca still nitukoretwo na ritana ria kweheria monopoly na njira nene no kuona KPLC andu ni makoretwo. Why is it not here? Guciria KPLC re kwa rihoro wa mari kuran KPLC it is capital intensive, ni kambuni ra fatara mbeca nyingi muno no uria ingi ajithirikari as long as KPLC services are concerned sithi no demoria tirire to ni tu thiini wa KPLC ni kuri andu me shares more than 50%. Ma review the number of shares an individual can hold. 50% shares thiini wa such a company ciagirwo ko ikionwo ni state, but now sionagwo ni andu private. Yes. So ni magirwo moke na regulations methondekera gatiba kao ni gatiba ka ma review of course. Ni nyingi muno. Just take an example with KPLC. Also it is a replica of the same. Thiini wa parastatus ici. So ni matwenderie shares thiini wa kambuni na mundu eragwo ungigura minimum ya ici na maximum ya ici. Okay. Nigetha
tweherie monopoly na tungika uguo ona kundu ta KPLC no tuteithike, then we invite other investors andu angi mangiuka matuhe okorwo ni mahinya mau ma thitima na ici ni iganda nyingi muno kambuni nene actually ko ni iranagia uria ciaranagi ta riu teno ya mucere kundu ta area ya Kirinyaga gutiri. I think about 50% of the people aria maikaraga kuu magirwo gukorwo maabsorbetwo ni such industries. Nima na riu gukorwo ndirathondeka mbeca, you can imagine kungire mutaratara mwega auto kiria kiraheirwo madam Ndereti Purity Ndereti kwaniire guku kwa mbegu na riu ugakora ta riu ukorwo ni sector ya agriculture thiini wa bururi witu wa Kenya irathie gwite gukaga tutirona research igikwo na maundu mangi maingi. Why? Tondu iganda ici ni ciagwire tene muno, no institution tuonaga tukona ibao no hotiri undu hate munene wikagirwo kundu kuu. Although the government needs to come up with a plan ya kurevive ona igicineanaga tondu yakineana ciothe ri nao andu kiumbe umenye mena wiyathi wa kuga uria cikorana. So Wanjiku arathio na mbere na gwika ata na guthinekanio. Haya tukirikia this privatization method the chief executive of privatization authority niguo araugire you must have had consistency in terms of profitability for a period of time. There are conditions that you must meet for you to float the shares of a company. Niguo cokera gacokero ria wakorwo watariria na ni undu mwega mirite na riega riri no riu ri thina ni tukue mathina maria marari hindi no irari parastatals ici irari rungu rwa thirikari hindi no ciatuika cia andu kiumbere mathina mau wa makue wa matore kuria. So ni gugubatara a very smooth transition na mogaruruku at least nigetha tukione positivity thiini wa magaruruku mau. Undu ungi gatheti-ini ino ri ni uhoro wigie mbura ya El Nino. Ndirona gatheti kiuga governors to get shillings 10 billion for disaster response. The cabinet yesterday crisis ni mararegire kuga ni national disaster maronania hatikinyete hau riu undu cio ni undu ona ungikurigithia tondu no kaini andu 76 magikuite thirikari iraiga ni kurura out kana ni kuheana mbeca icio hweni El Nino is here with us turegete gwibanga niki mbeca icio ciagiriirwo gukorwo cibangirwo. We knew twina andu a weather meteorological department matwirite uria gugaikara no ni tuonete ta governor wa Nairobi ni agurite nginya tutaru na andu makicriticize muno uhoro ucio ni gwacokire gukihura no uhoro ucio gukiro gutire El Nino na most of the counties kagina karia manetwo kanini ni kuria mariire kana makihũthĩra mbeca icio na nikiorona counties nyingi cina challenges nyingi muno andu aingi ni atware ni kiguo ndikoragwo one day event ni process itekaga even 3 months. So we me witness taru twathomerwo budget kana twaheo budget ya annually ya taru for instance ya 2023-2024 yes ithomagwo June but implementation starts around September. So agikorwo ni tugweterera mbeca ici cia El Nino thiini wa county ici citu we are heading to December. Mbeca ici igoka already when the rains have stopped. Ndirarigwo ati hari hindi kurari na miario tarahana naga ni ukuririkana magavana makinya ni kwaria ta gavana wa kuria Mombatha akauga matire marahia kwanza ugire ndururu ndia ciragia ndururu jina la Kiswahili augire hawajapata hata ndururu moja no waigua deputy president akiaria yarera governors huthirani mbeca iria twamuheire ta national government thiini wa mathina maya mekuo mambura
national cake riria yagayano mbeca icio ciothe cikoragwo thĩinĩ wa treasury he kiti ĩriricagwo ĩthiĩ county meaning ndĩkinyaga ũguo nĩ gũtagwo governor arenda gũ-confirm tondũ our DP nĩiga mbeca nĩ maheanire na dispatchwo cithi kũrĩa counties nĩ kuonania kiti ĩyo nĩ yumaga no ndĩkinyaga. Okay, thank you. Turikie no horo cio wa El Nino no mbura nĩ ĩraura na nĩ ũrona kinya kũrĩ kũndũ ĩkirie gũkorwo ĩkiuna ndemu andũ nĩ maikaraga kũu na matirĩ rĩndĩ gũthama nĩ ndĩrona atĩ andũ a Gatũndũ makenagĩra makiuga dams iria citambĩte maĩ kuma kũrĩa Aberdare nĩ marona mbura ĩyo ĩgĩthiĩ the next 2 weeks ta cingiuna dams icio na nĩ tũ it is very risky tondũ no damu tana gũkũ Nakuru ĩrĩa yacora ĩyainire the disaster ĩrĩa yarehire so nĩ ũndũ wĩna kĩeha ucio wacorai warĩ na ndugo na rĩu thirikari nĩkĩo mbeca ici nĩ mabatie na ndiũ rĩu kwerwo nĩ they are set to get ndiũ rĩu haha to get nĩ kinyagĩria by the beginning of January mbura ĩno nĩ gũkorwo ya nyiha so tũngĩgagĩcio na February na gũtuĩka na okorwo nĩ igagĩũka gĩtũteithie during the long rains no nĩ wega thirikari ĩgakoragwo ĩbangĩte in time ici tũteithie mbura ĩrĩa yuraga ya April ici no citũteithirie hĩndĩ ya April tondũ ikĩrĩ cia crisis na mbura ĩrĩa yunaga ya kabura mbeca icio ũguo nĩ ciarĩ treasury ciahũthĩra process ĩrĩa yothe ihũthĩraga nĩ gũtake a month also itingĩcainwo mũthĩ cioneke rũciũ it's a process na rĩu ingĩkiuma mbura ĩrĩkĩtie kura rĩ cikĩrĩ ciake tondũ rĩrĩ mbura ya April iria ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi cihote kũhũthĩra kite yacio no nginya no kuma Central Bank mahote nginya ku access mbeca iria maheo na tiga process igakorwo gekahũthũ ona nigetha kinya kwĩna crisis tari nigetha andũ ruti a wĩra thirikari mamũkĩre mĩcara ona president angĩrũgama ige andũ arĩa matarĩ arihe marĩhũ matingĩciamũkĩra rũciũ aca sigino no nginya yũke na it is not nĩ gũ in everything na ku release nĩ the process igakorwo gekaraihu toguo ti ũndũ wa one it's not a one day event ĩno nĩ crisis tũrona na mbia ikĩrĩ ho rĩ ingĩgatuĩka ningĩ ciabangĩirwo igateithĩrĩria andũ aya maragũmĩrwo nĩ iguo ningĩ nĩ ciauma hĩndĩ ĩrĩa mbura yahorire kana hĩndĩ ĩrĩa what can happen is ũguo DP araigire rĩ no ciũke kana he mũthuri wa tũtongoragia Kiambu wetagwo Governor Kabogo during his tenure aruti a wĩra matiathĩnĩkaga especially hĩndĩ ya mĩcara ya kinya national government ĩngĩacereirwo nĩ ku disperse mbeca Kabogo nĩ arĩ na agreement na bengi thĩinĩ wa Kiambu kana bengi citũ cia bũrũri wa Kenya nĩ ciarĩhaga andũ nĩ amarĩkagĩra nĩtagwo there is a kiria term ni andikagira bengi authority ni ya ma request agi marĩ aruti a wĩra metereire mbeca cieke atia ciuke so the moment mbeca ciariricio andũ aruti a wĩra Kiambu makoragwo mena mĩcara matianegenaga so I think that's a very good move ona thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩkĩrũmĩrĩra tondũ mbeca icio finally no igoka rĩ kugweta o muthenya o hĩndĩ ĩrĩa Met Department matarĩirie na tukimaĩrĩria kũndũ kinya president okire gũkinya kwaria kiuga mbura ndĩkura tukoretwo na ihinda inene actually andũ no nĩ kũnjoka majoka makaiga gũtirĩ kuo na rĩrĩ ti rita ritũ rĩa mbere gũkorwo na El Nino thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya so nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩbangĩte mbere handũ ha tũgetagĩra kũhobanĩrio. Asanti ũndũ ũngĩ thĩinĩ no nĩ horo wĩgiĩ igĩranio iria irakorirwo igĩkwo cia KCPE especially KCPE nĩyo ĩna thĩna ngathĩti ũhoro ũyũ ĩtarĩirie back page na rauga atĩrĩrĩ
Raila rĩu nĩaingĩrĩte ũhoro-inĩ ũyũ. Raila queries KCP integrity as parents sue. Over 200 parents from 2 private primary schools have moved to High Court seeking a declaration of the one selection exercise. Yabe rũgamio noguo ngathĩti ya Standard ĩkugaga haha igũrũ. Rũga parents in court want Form 1 selection halt. Marenda maundu maya mambe marugamio halted mambe marugamio kabisa ni kwari na thina ni kuronekire thina ona nini ndeyuririe ciuria recio tondu ngatheti no ngithoma hindi yo igeranio ciarekererio ri yonanagia mathukuru mamwe manyitanire ciana inyitanire kuma thukuru emwe position ingi 5 to position 15 ni ciana cia thukuru umwe hagoka ingi yani warora tu ukona ta kuri na irregularities na niguo maundu marathunduka riu makonania aciari nĩ magĩthiĩte igeranio ngwĩciria nĩ magĩte gũthita NEC nĩ kũndũ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno na ngwĩciria NEC at times NEC ĩbehave na nĩ ndĩrakena mũno ndona wakiri ũgwĩtwo Mr. Omari hau atongoretie aciari acio aria matanaiganira na akenya angĩ aingĩ matanaiganira na maimirira ma kigerio kiu gĩa KCP na nĩ ndironire ira even mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akiuria how possible it is ciana ciothe igeka kigerio cikagĩa marks ihana-inĩ ciothe ciana itire ability ihana-inĩ tarĩu we mũrathime na wĩna special skill irio hetwo nĩ mwathani kũngira na ni he kaundu hetwo nĩ mwathani gũkira ke iguru nona uguo niguo ciana ihana-inĩ thĩinĩ ona ci thĩinĩ wa kirathi na nikio thĩinĩ wa kirathi nĩ tũrĩ even talented and gifted children nĩ tũrĩ special on Julius Meride, only the chairperson of the National Assembly Education Committee, it is not possible for over 100 students to all score 75 marks in one subject because students have different capabilities. Sure. When you see students scoring the same marks, then there is a problem either on how the marking was done or how those students were supervised. I think our president agirwo atware Susan Nakumicha thĩinĩ wa NEC NEC nĩ arenda kũ disband TNHIF a disband board yothe ya NEC thĩinĩ macenjani na macogu tondũ NEC people have been crying gũtirĩ ũndũ wĩ tension kana wĩ ruo mwana waku kana we ũkoretwo thĩinĩ wa cukuru ihuru ucoka ugue kana hihi ka your neighbor kagite maxi kuma magana mana kena magana maigana ona kena average means is 75 and above. It is so painful na ni mahoda giginya kigerio kia na ndakwira what next says it is usually final no ni ndakena tondu tha ici ni maracharĩjwo ni goti na ni maracharĩjwo ni andu mena independence ya kuji express. Oh yes. Although psychologically taru mwana ta ucio ngĩmũiguithia atĩa mwana nĩ ekire kĩgerio gũtirĩ result kana nĩ ekire na nũ oĩ we wĩ mũciarire mwana ũyũ na potential no max iria araheo rĩ ti favorable na itikama place ruo rũrĩa rũreyumĩria nĩ rĩrĩ otoguo ũrauga wakiri ũgwĩtwo Omari arauga atĩrĩrĩ while addressing the press after filing the petition Mr. Omari said that the Mr. Macho na mahitia riu ucio ni thina iguru ria thina ni aroria kiuria kwamenyeka kwina mathina gukiritwo ki ni ruhonge rwa githomo ni Machogu I think ni kwenda onake arore irio kuria kwaneki na tutire tuona taru Susan ni tuona ringi ni
ni athii acera thibitarĩ-inĩ ona ũrĩa thibitarĩ icio iratwarithio kaũndũ ũrĩa kũbatiĩ but mũndũ ta Macogu no ũmuonie hihi acamonwo ni our MPs in the parliament. I think these are some of gũgĩkwo reshuffle no njũrie hi president. I think Macogu was not the person who was fit for this job. Nĩ aroneka ethi hanini riki yake ethi hanini niguo twari na last regime kwambĩrĩirie na Matiang'i was the best na nĩ are okay, I don't know profession ya Macogu but probably no akorwo hihi na passion ndakĩrĩ ya gĩthomo toko hihi nake nĩ talented mwena ũngĩ. I think ona andũ no magĩrĩirwo makĩheo wĩra rĩ tũgatigaga kũheo wĩra na political affiliation. Mũndũ akaheo nginya kĩrĩa atrainĩire kĩrĩa na passion nakĩo no ũndũ ũrĩa endete mũno makĩria. Tondũ igeranio icio kũmakigeranio arutwo acio matirarĩ anini. We had a total of 3.5 ya arĩa mareka KCP, KCSE na KPSEA. So around 1.6 nĩo mareka KCP around 1.6 something, so not to be round off to 1.7 kana 1 but still no na namba nene uko mukimaki within 2 weeks. But we have to kĩrĩa human resource ya kũigana arimũ aitũ nĩo awacio maramathomithagia no so the problem yukaga magika analysis in this is where the problem is at neck kune ku thina uri then this a red flag ya gutuonia they should even rethink tondu thaa ici niguo maraki in results ya KCSE matigatuhe results cina thina ta iriku mano igwe uru you can imagine ona gaciana imwe ikiheo results cia sign language ni nado kire kigerio ta kiu imwe kaga wana kiona ringi okone uciana ta ici ona ringi mundu ni kuri form 1 selection ni tuona ni irarugamirio twanona ringi mwana waku ringi mwana wakwa ni mwana wa kahii result cigiuka aretwo kuru ta Kaboi girls ukarigwo niki so they are not keen on what some of turari na ciana ici na tureka no however ni kuragire na mahitia mariku na mahitia ma muturekere na ni tura rectify give us this amount of time we are going to rectify tuthondekere no tihenya na mutirariria andu niona mathina maria ndanona ma maumirira ma kindu giothe ni githurano nikio gitagaga mahitia hindi ciothe ona giko gikiaga atia no kuyumiragia kaundu but githomo ri I think this is the first time in most cases githomo it means resource means a lot cia igerio although at times they can mean almost end of your life haria singi go place no si go place in a place where you never have a good opportunity gukorwo yani meet kana ku realize your dream iria wa koragwo nayo ugithoma tondu tukiona kihonia tondu aciari ni mamari ni atukanire na marenda no horo uyu wa gucagura form 1 wambe urugamio marauga hatire bata wa ihenya inene riria rina gikwa ihatha ni tweterere tukona ihinda na mutaratara mwega munyoroku yes ciana ici cikiona I can imagine the pain it is so painful and this is the last KCP ever ni after 39 years atutirenda riri kuhana taturaga ciana ici ngoro twakinya muturira wao muico mwana hihi ungirathire cukuru njega tukorage ringi aingira na hau gicagi kade cukuru na ndirigade cukuru ni njuru athie hihi polytechnic na hihi ena potential ona guthie gwika course njega thiini wa career yake haya thengio muno nituthiete wega na ndirero
Workers summon Minet boss over poor services for the teacher. Minet boss no. Minet ni kambuni ya kana etagwo Minet Insurance Brokers in Kenya Limited. Aya ri maratwarirwo mbere kana ni maratetio ni tondu matirarora arimu na njira iria yagirire. Members of the parliament have summoned the management of Minet Insurance Brokers Kenya Limited over 14 billion medical cover for teachers amid complaints of poor services provision. Arimu no maragerera mathina ona makiheagwo pressure no yothe makaigeranio gwa kahinda gatiganite mukaheo a certain period of time ukona ni mama akigeranio ningi riu mbeca iria mangiraheagwo cia kumakageranio icio makarihwo miaka iroka tondu ndanona mathina ciukaga April next year kumana April na kone go mbeca icio ringi mundu arihagwo na wira ucio aya ri ni mbeca iria murutani arengagwo ni TSC warengwo cigathie kwa insurance broker nigetha ati ni ndi murutani riria ngarwara ri no access good medical cover. What do I mean? Ati no ndware ngere taru ngiinuka Ngong Road haha thi nyingire Coptic thondekwo kana thibitari iria ingi but ugakora mundu insurance broker uyu ri kiti kana agreement iria menayo na TSC kana mwandiki wa arimu ndarahota kuheana ni araheo mbeca yes no ni ndathi kuheo service haha thibitari iyo na area ingi na area ingi ndiraheo services equal na kigina kiria ndireka atia ndirareka then on annual basis mundu ni akoragwo na limitation rege ngiri magana mugwanja annually kana magana matatu so niki arimu marateta na mateta mao ni maiguitwo ni abunge na nikio insurance broker uyu etitwo thiini wa parliament amacokerio ciuria cigana ona tondu uru muno ngirengwo mbeca njoke thii thibitari ringi njirwo guku ni turaheana services ciothe no ino yaku ino tutire ni uru kana ringi ngaga ndawa ngero ino no uguri uyu mwihokeire ri uyu insura ri ndari araturiha bado inyo ni marihaga no matire maraturiha ninyoneta mathina mau still na kinyagia NHIF mekuo ugakora ona thiini wa ona thiini wa madagitari ugakora kinyagia riri kandi uri mwe kuria wathi kurigitirwo kerwe no ndiamukagirwo guku at the same case with the most of the employee wa county most of the counties and I'll give reference to the Kiambu kuria ndina experience yaku ungithi thibitari tha ici marihite nginya September so you force wirihire we mwene agikorwo ni umuthe wa rwara urenda ki kuheo matibabu makoragwo methutha asa county makoragwo methutha na mieri iri kuremiti mbeca icio kwa NHIF so iko challenge kana magakwira ihi now go to kire uthie nginya county headquarters uheo marwa uke na riu hindi yo ringi murwaru waku eki thibitari ni maceragirwo na mieri iri process you cannot understand oguo gukwiraga exchequer ringi uhoro wa sigino icio cikaraga igigoka that's the thing ugima wa mwiri turore ri tondu ni nyonete kwina thina thiini wa ugima mwega wa mwiri urona fati it was a mistake to devolve health yafatie ku remain part of the national government na no juria tondu ndiramenya maybe by 2027 kwina undu ungikika thiini wa katiba ino itu ni gukugia na a lot of amendments I can foresee that and it will happen through a referendum it might happen even through the parliament yes referendum no tukorwo tutari nayo no through the parliament no ikuko happen ikukugia na so many amendments so kindu ta health ni kiagirwo gucokio kwi national government uguo niguo ikihoya
health itwarane na indo ta security, they are sensitive. Undu wa health ni very sensitive. Na nima ni gukoretwo na mathina no macio mothe ni tukurunga icuri tutanaikiria haya more women now accessing courts iyo ni tukurora no hari uhoro uma page 12 haha kuririkana ona tugitetaga ithuĩ arihi aruti a wĩra a thirikari tondu ninie nawe Morris turihaga andu aya members of the county assemblies are likely to follow suit and demand increased payment. Cost of MPs, judges, PACs to raise by 4.6 billion. Tukurira report hiyo no tugikagiria no gugeithia muno ni mundu gwitwo Anthony Gacuga Dr. Hook kurumagirira muno arauga ngugeithie mundu gwitwo Buda wa Mai. Good morning Elbagon nikuo maratwirorera mari getting you clear and loud. Mutito wa day rocked. Salibia Job Mwangi sana, tunawapenda. I am one of your fan. Thank you. Thank you muno. Number 1 fan. Akoragwo na tabarĩra ĩgwĩtwo mwĩhang'ĩri nĩ ageithio kuma Mutito wa day auga nĩ aratwĩrorera tukimurika ngathĩti. Asante sana. Good morning beautiful Muthoni wa Bogo. Asante sana kama umusenangu wekuria kia Mwangi division Gatundu South norajira heane ndumiriri ya macakaya kuri Honorable Kongo Smart eyo twanaunanira njungwa ni MCA wa kuria kia Mwangi ward ni gutigwo ni shosho wao ene ndironire yaratigirwo ni shosho wao rio murerete. Pole sana mundu gwitwo Kongo Smart MCA wa kia Mwangi. Pole sana ona rio othe maracakaya pole ni sana aria muno mugikoragwo hamwe na ithui o haria hothe uri Ngai arokumiriria. Beatrice Kenyanjui aranjira ngugeithie Morris. Good morning. Eunice Jogona as well arauga ngugeithie good morning to you to Rironi hari ogwo githii kuingira Limuru. munene muno haya Dongo Ledia Jerry ri onake ni muteti mutongoria kaunti ya Kiambu arugama na giti gia women rep na ario kihitahitano-ini ni acokete kuma kuria Germany. Gwiciria ni acokete ungiona riu agitwirorera muno arauga ari mitambo-ini ari thiini wa kaunti ya Kiambu na njira ngugeithie. Looking good Muthoni and blessed this morning. Asante Pesh Brown. Thank you muno makiria. God bless you so much. Have a good day. Delta KE urauga Nyarari urendithiria muthenya mwega ni ngatho muno makiria ni ndamukira ngeithicio cogoria twi hamwe geithia Morris Tiba wa Kiage group ni urageithio muno ni Kinegeni Tifa nda Kinegeni ni Mugera wa Nyaki Hai arauga ngugeithie muno nake Michael Thuku arauga ndari na kauru ni aratwirorera na arakiuga ngugeithie ni nguthoma ici ciothe tugithiaga na mbere. Magaideke mothe haria mari Thoita David arauga good morning. Asante sana tugethi guikiria tugucokeria urageithio ni muheshimiwa Binary ario kuria Thogoto waina ina Binary ario kuo ndimurega tene muno bakandengi itagwo njamba ndito ya ruthigite ranjire wathi ruthigite ati ni akagura ranji ruthigite ni hakitwo muno ruthigite na andu othe anachu ward na ni maratwirorera na he muiri turanjire ni matigwo ni mama wao witagwo Muiruri kana wakairase na kaimagario muthenya wa rucio. Pole sana na wagithitwo ni jo no gagithiri makinyirie pole ciakwa ni ndakena kuigwa Binary ndene na kauru muthuri ucio no mwega no ni ndimwagite muno ari ukuo mena muthuri ungi wetagwo Livingstone wa Magata na uria marekire mheshimiwa Binary na Dr. Hook maranyitanire marera athuri othe na andu awendi mwega othe nginya atumia aitura tumuthuri ucio na bill ya 300k kuria Kenyatta mundu atume kanyamu gake na gwiciria by God's grace
wikinya muthenya wa rucio mbeca icio ciothe ni igakorwo cirihikite ni cioneke ma kuitura riu ni rikoragwo no nyitaniri ni kundu gukimenya ni gukoragwo no nyitaniri mwega na ni marathimwo andu acio othe na ri othe maratwirorera matagutuma kinya ndumiriri o magitwiroragera haria hothe mariri asanteni sana ndienda tuikirie turugie ithaa ria thaa igiri tugicokereria tukurora uhoro wigie mishara niki aya magikoroka na iguru uguo na ithu no ithu turike mariha niki giatuma mauge mongererwo mishara ni mwaka umwe tu na mieri ithatũ amacagũra na rĩu marenda mongererwo mishara kire handu aya mucara uyu marenda gukorwo makiongererwo koguo reke turugie ithaa ria thaa igiri hamwe na Dr. Morris Waceke tucokererie ino ni njamba ya kuma kuria Kikuyu county ya Kiambu na ni endete muno maundu moteti na utongoria na muno makiria ri ni kurunga icuri to ndari anjira handu arenda kurugama no angikoni ni arenda kugarugama handu ni agugitwira tugithiaga na mbere rucini rwa muthi ni wa eri tariki ni 28 ithu no guikiria turaikiria tutithiete ni turacokereria